Gũcerithĩrio kwa mbeca iria ithukagĩrwo mathukuru ma mũingĩ nĩ thirikari nĩ gũkoretwo gũgĩcangĩra moritũ maingĩ marĩa makoretwo makĩgũmĩra mathukuru. No ona gũkĩrĩ o ũguo, arũgamĩrĩri a mathukuru maya marathingatwo kwanjĩrĩria tabarĩra cia kũhũra njeki mabataro mao nĩguo gwĩtiria moritũ maya. Nĩ njũĩ rĩmwe na rĩmwe no gũkorwo kũrĩ na ihinda mbeca cia capitation kana cia gĩthomo iria iraheanwo nĩ thirikari icereirwo, no tũtingiuga atĩ nĩ makoretwo marĩ hihi na thĩna ũcio mũnene, na harĩa hakoretwo hihi hena gatithio no gakoretwo gagĩthondekerwo na gatangĩkĩrwo na ihenya na gũgatuĩka mbeca icio nĩ igũtuĩka cia gũkinya thĩinĩ wa macukuru. Nĩ gũkoragwo kũrĩ na challenge nene mũno kana mũrigo mũnene mũno tondũ thirikari rĩmwe nĩ yagaga gũkinyia mbeca icio, na ta rĩu last year ithuĩ iria nyingĩ twaheirwo twaheirwo about 12,000 kũrĩ o mũrutwo, koguo a shortage of almost 10,000. Ta cukuru ona ithuĩ nĩ tũkoretwo tũgĩka maũndũ matiganĩte nĩgetha tũhote gwĩka cost saving measures. Kũu nĩ tũkoretwo tũkĩrĩma mũgũnda, tũkahanda mbembe. Ta rĩu last year nĩ tũragethire ngunia 500, na koguo tũtikoretwo tũkĩgũra mbembe, na tũkarĩma mbembe na tũkarĩma nginyagia mboga, na nĩ ikoretwo igĩtũteithia. Tũgeria gũteithia ciana ona iria irabatara kũingatwo, tũkarĩmwe gũcingata, magoka aciari magoka makearia, tũkahota kũma sustain thukuru na nĩgetha ciana ihote gũthoma. Thukuru wa airĩtu wa cekondarĩ ya Gatero nĩ ũmwe wa iria ciyũkĩtie mwĩto ũyũ na makanjĩrĩria tabarĩra cia ũrĩmi iria iramateithia kwĩrũgamĩrĩra. Tabarĩra ici no irateithia arutwo na gĩkĩro kĩnene kũiyũkia ũrĩmi ta gĩtugo kĩmwe kĩa ũtonga o ta ũrĩa mũtaratara mwerũ wa mathomo ma CBE wendekithĩtie. Nĩ tũkenete nĩo na nĩ tũrenda gwĩtĩkia ko cukuru iria ingĩ ciothe thĩinĩ wa kaunti itũ ya Laikipia no cioe mũbano ũcio, ithiĩ na iciambĩrĩrie maũndũ ta marĩa marĩ gũkũ thĩinĩ wa Gatero, kana moke mathome na merwo maũndũ marĩa marĩ kuo, no matuĩke a gwĩka wega mũno ona makĩria. No tũhoe thirikari with all humility atĩ capitation ya gĩthomo ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ kũneanwo ĩneanwo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, nĩgetha nao board iria ciĩkuo itige kũgiĩka na itige gũthĩnĩka ikĩetha mbeca cia gũtwarithia thukuru na mbere. Ciana nĩcio irathondekire avocado icio, ireka the cutting, na koguo onao nĩ maragĩa that skill atĩ ona mangiuma nja, handũ ha kwambĩrĩria gũthiĩ kũgũra avocado icio, nĩ mekũhota gwĩthondekera to do that cutting, and they are able to help themselves. Anyiti itemi aya a gĩthomo marĩtie hĩndĩ ya gũtuga arutwo arĩa mekire wega kĩgeranio-inĩ kĩa mwaka mũhĩtũku, na oho kũrugũria ngwatanĩro ya arutwo a tene a thukuru ũyũ. Ngiribota Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.